Arimi a mbembe kaunti-inĩ ya Naikuru maratara hathara ya mamilioni ma mbeca ni mbembe ciao guthukagio ni ngunga. Kausa hii na hii sasa ndio mahindi. Maroiga mageria mao ma kuhurana na gucihuhira ndawa makoretwo makiringa ihiga. Igunyũ nĩ irete mbembe ciakwa muno. Nĩ ngoretwo ndina eka 10 cia mbembe na eka icio nĩ iretwo muno makiria o undu itoe kana nĩ ikufaulu. Riu thirikari nĩ kwenda thĩna ũyũ ya ũruguria kũrĩa kwao marabara-inĩ ikwenda gegokaga mbere igatigaga gũka rĩrĩa andũ mahatĩrĩrĩkĩte ikwa ikinya ihinda rĩa mbere guteithia arimi nĩguo ũndũ ũyũ tũtikanaone rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ kana matũra maitũ. Ministry ya urimi yugĩte nĩ kwambĩka mĩtaratara ya guteithĩrĩria arimi na ndawa cia kuhuhiria nĩguo kũrũa na ngunga. The fall armyworm is real in Kenya. It's a threat for us. We noticed that it is present in our country in the year in March, and we have put a lot of effort as national government together with the county governments to combat the menace. Thirikari no ĩgũtũma maabitha ayo icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ngunga nĩguo cininwo. The control must be what we call area wide in the sense that everybody within a given area must do the control. Otherwise, we will have a problem repeating if only one region does the control without the other regions doing the control. Nyeri, Trans Nzoia, Bungoma na Uasin Gishu ni mo icigo iria igũmĩirwo nĩ igunyũ icio. Ngiribotera Inooro TV Njĩtagwo Wangari wa Njoroge.